Ng'ombe ici ithano iria ihithũkirio nĩ mũrĩmi ũmwe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũgũnda-inĩ gwake iria ciuma gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nĩcio ciambũrũrire marakara ma mũingĩ. Shika ng'ombe ambazo zinakaribia. Aikari aya maroiga ũrĩithia wa mahiũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩgũnda-inĩ yao ona thengia wa thirikari kũgathĩka mũkana wa kafyu. Ũtukũ tũtikomete na twaroka gwĩka mũcemanio na aikaria gũkũ tũkĩrũrũngana tondũ ithuĩ twerwo tũkome thinacara cia hwainĩ, arĩa angĩ nĩ marekereirio, arĩa arĩithi magoka makarĩithia indo citũ cigathũkangio ciothe. Thaa ici tũraria na bũrũri ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda kwa ihinda rĩrĩ. Ũtukũ ũyũ iraire gwakwa na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩciguire no gũkĩra njũkĩrire, tuoya mahiga twanjia gũcihũra nacio. Hĩndĩ ĩrĩa tuoire toci ũguo igũrũ kũrĩa megũikarĩre tondũ nĩ igwa mekũrĩaga mokĩrire moya bunduki anga megwĩciragia nĩ ngwĩtigĩra. Niĩ no mahiga nyambie kũrogota ngĩcihũraga ciaumĩra rĩu ciathiĩ ũguo. Makĩaria maiyũirwo nĩ marakara maingĩ aikari hamwe na atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ wa Shira Karani maugĩte rũhiũ rwa watho wa kafyu rũkoretwo rũgĩtemana mwena ũmwe tu kuona aikari a Laikipia matiragitĩrwo. Kafyu wakati iliwekwa hapa kwetu kwa sababu kuna kafyu na tunatakana kila mtu awe nyumbani saa 12. Watu wetu wakiingia manyumbani kwao na hao wale majangili ambao wanaishi katika shamba la Kuki Garman inaitwa Laikipia Conservancy wanaingiza mang'ombe yao na ni maelfu ya mang'ombe wanaingiza kwa mashamba ya wananchi yetu. Aria kae me matarĩ Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ Kenya. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩkĩrwo kafyu twathiĩ gũkoma nao magoka kũrĩithia ũtukũ. MCA wa Gĩthĩga Gĩtahi wa Macharia augĩte ti kĩhoto mũingĩ gũtũũra ũthĩnagio oro mũthenya na kũrĩa acakaĩte gũthũkangio kwa irio mĩgũnda-inĩ na ũguo ikinya rĩa kũnina thĩna ũyũ kaimana nĩ rĩbatiĩ gũtacũkio. Akorwo he kĩndũ kĩngĩ gĩgũthũkangio kana kĩrĩo thĩinĩ wa wodi ĩno inyuĩ nĩ mũkũrĩha. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtĩkĩria andũ amwe marĩithie thĩinĩ wa gĩthaka kĩu na mena mĩcinga na mũtirahota kũma control. Thirikari kaĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũteithĩke ithuĩ tũtirorwo na ritho rĩa tha nĩgetha tũteithĩke at least nĩtwĩrutĩri na mawĩra na moko maitũ no rĩu ũgũrire gabataraitha kau waitĩrĩra mũgũnda ũcio nĩmokire rĩu nĩmarĩkithia ũkũrora nakũ kũngĩ. Rĩu rĩ niĩ ngũthiaga mũgũnda na kĩrĩa ngũgĩraga ndĩna banga na ndĩna kondo na ndacoka ũguo ndũgamĩte tondũ mũgũnda gũtikĩrĩ kĩndũ no nĩ ingĩenda kũria Rigathĩ tondũ warĩ matuĩku ũgĩtwĩra tũkũhe kura mwĩna Ruto nĩ mũgũtũhe security ĩkũ. Aikari mendekithĩtie kambĩ cia maabitha a borithi ithamio na itwarwo hakuhĩ na mũhaka wa gĩthaka gĩkĩ nĩguo kũhotithia borithi gũthatagia njama cia aici na arĩithi aya. Kuanzia saa hizi hatuwezi lala tukiwa na dio, tutaenda mikutano baada ya mikutano na nawahakikishia kwamba kutakuwa na mabadiliko kuanzia leo. Nawahakikishia. Maabitha a borithi arĩa mahanyũkire gũthikĩrĩria mateta ma aikari nĩmeranĩire kũgatha icoka harĩ birigiceni ya kũhamũrithia ekinaĩ aya gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Matuĩkũ Gĩthĩga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.